Akiaria arĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti ya Homa Bay, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩarutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩa arĩa kũrerĩkana matwarĩte imwana gũthararia mĩhang'o ya gĩthurano kũrĩa kwĩna ithurano, akiuga maabitha a borithi mecemba. The transporters, anybody who owns a probox or a motor vehicle or a matatu or which is going to be hired to ferry goons, apart from arresting the goons and arresting the planners and financiers, we will also arrest the transporters. Orĩtie mũingĩ ndũkaingĩrie guoya ũkaga kwĩyumĩria gũthurana, akiuga ũgitĩri wa kũigana wĩkuo ceceni ciothe cia gũikĩria kuura. Therefore, I want to ask women, persons with disabilities, the old, who are fearing that they will not come to vote because they will be attacked by goons, that we have put in place proper security measures. Orĩtie arĩa makeyumĩria gũthurana macuka mĩtĩ makainuka meterere maumĩrĩra marĩ mũciĩ, akiongerera atĩ gũtirĩ ũgetĩkĩrio gũikara ceceni cia gũikĩria kuura, atĩ nĩ kuura araikaria o tiga arĩa etĩkĩrie nĩ IEBC. Once you vote, go home. There is no business that you are protecting any vote. We will not allow loitering around polling stations in the name of protecting votes or canvassing. Once you finish with your vote, go home, wait for the results. Oho, nĩatarĩirie kĩrĩa gĩathire na mbere mwena wa Narok, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na batoni yake merĩga kũgirio gũtabania mũcemanio. We were protecting them against the violent confrontation what was going to ensue because of this very same issue that I've told you, that some people were mobilizing young people to engage in acts of violence so that then they can blame in the police service. At least we are happy that someone is blaming us at the comfort of his house, peacefully, no injuries, no death. It would have been a different story if we had allowed the situation to proceed and people die. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.